Thutha wa ngaheha cia kĩndũrĩrĩ gũtumũka taũni-inĩ ya Sondu ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kisumu na Kericho na gũcũngĩra ikuũ cia andũ 5, gũkũ andũ angĩ 10 magĩtigwo makĩhonia nguraro njũru cia kũrathwo na mĩguĩ, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ akũmithĩtie arĩa marabangĩte njũkanĩrĩro icio. Wale ambao walifanya unyama hapa, ambao umefanya tupoteze maisha na kuumiza wenzetu na uharibifu wa mali, sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa, maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu. Akĩaria thutha wa gũcemania na anene ya honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ici cierĩ hamwe na atabania mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na Nyanza, Kindiki nĩorĩtie Akenya mathingate ũrũmwe na ũiguano, gũkũ agĩkũmithia atongoria a gĩũteti arĩa maracogera mũingĩ ũkanĩrĩre. Hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. Kindiki rĩu nĩeranĩire wĩrutĩri wake na thirikari gũtongoria mĩhang'o ya gwetha thayũ na kũiguithania ndũrĩrĩ iria irĩ na ngucanio nĩguo gwĩthema wĩitangi wa thakame, akiuga mbara ndĩrĩ mũndũ ĩgunaga. Oho Kindiki nĩorĩtie maabitha a thirikari matungatĩre a Kenya na njĩra ya kĩhoto na waragania na hatarĩ mũthutũkanio. Okaidini okau Kindiki nĩeranĩire thirikari nĩ gũthondeka icigo makĩria cia wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa onakuo gũkoretwo na njũkanĩrĩro ta ici nĩguo gũkuhĩrĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Sio Sondu peke yake, metokea pahali pengine. Jana nimetoka kule Transmara, mahali jamii mbili ambazo ni jamii moja, ni ukoo tu, ukoo huu na ukoo huu wa jamii moja wanaongea lugha moja. Kule Transmara wamepigana, wameuana, wamechomeana manyumba, wameharibu mali, wanajisingizia ni mambo ya mashamba. Akĩaria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya Azimio ĩrĩa ĩtanyĩtwo kiumia gĩũkĩte, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa makageria kũrũrũngana, akiuga mĩrũrũngano ĩyo nĩ mũgarũ na watho.